John Githire. Bwana asifiwe sana na matikae gukuina Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. Gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ rĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni, building ya Tumaini Plaza, 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Johana 4:23, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩmũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangũi wa Kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai, na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata. TV mũrata wa Ngai ũyũ thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nginya ndagĩka-inĩ ici mathaa maya ikĩhandĩte thaa 4 na ndagĩka 3. Ngakũgeithia ngeithi cia mwathani witũ Jesu Kristo, mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngũkĩhoka nĩ wakĩamũkĩria, arogocwo mũno mũrũ wa Ngai. Praise be to God. Ngakĩhoka nĩ wakĩamũkĩria, amen. Na roho nĩ wakĩgeithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ na nĩ nginyire na nĩ ndakinya rĩu thĩinĩ wa studio, na nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, wona ciakĩhanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. We ũrĩ mũgeni na we ũthiaga na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, wewe mwenyeji, karibuni sana inyuothe thĩinĩ wa tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Actually nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, nĩ tondũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, ũrĩa twĩkaga ti ũndũ ũngĩ beyond what kana ũrĩa the name of the topic of the show is, nĩ gũthathaiya Ngai. Na gũthathaiya Ngai nĩ kĩ? It is going into the depth of worship, gũgĩthiĩ kũrĩa kũriku na nĩgetha tũthathaiye Ngai. Na nĩkĩo ĩkĩhanda thaa 4 nginya ĩkĩhandĩte 4:30, nĩ ikereka ritũ rĩa mbere rĩa gũkorwo tũkĩmũthathaiya na njĩra ya wĩtĩkio, kũmũcokeria ngatho na kũmũmenyithia mabataro maitũ, nĩ tondũ kũmenyithia Ngai ũcio nĩ wĩtĩkio, nĩ tondũ nĩ ũramenya he can do it. Kiugo ithuĩ no kũmwĩra tũramwĩra twĩna wĩtĩkio, tũmenyete atĩ nĩ Ngai and he can do it, tondũ tũtirĩ na ũngĩ tũngĩra ũndũ ũrĩa tũrenda twĩkĩre oro tiga Ngai. So the first 30 minutes ikereka rĩa mbere tũkamũthathaiya na njĩra ya wĩtĩkio, njĩra ya mahoya na roho, na gũkorwo tũkĩmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya. Amen. Ĩgĩkĩhanda thaa 4:30 nginya thaa 5 nĩ gĩkereka gĩa kerĩ. Tũgakorwo tũkĩmũthathaiya na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, gũthoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, nĩ tondũ ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ tũthathaiye kĩrĩa tũramenya, tondũ tũmenyete nĩ Jesu Kristo we wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, as we have been set free through the blood of Jesus, kana nĩ twĩtĩtwo ciana cia Ngai, tũtuĩkĩte ciana cia Ngai kũhĩtũkĩra thakame ya gatũrũme. Kiugo kĩrĩa tũreka, kĩrĩa tũtigĩtie no kũmũmenya nĩgetha tũmũthathaiye nama, nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Gĩkĩhanda thaa 5 rĩ nginya thaa 5:30, tũkagĩa na ihinda rĩa kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya, tondũ nĩ harĩ na bata tũgĩe na a very deep, a very deep nĩyo njĩra ndikĩru makĩria, na nĩyo ya kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Amen. Roho tũgakĩamũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya tũgĩkĩrĩkĩrĩria thaa 5:30 nginya thaa 6 nĩ ikereka rĩa mũthia, ngagĩkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku mwĩroreri wakwa wa Theophilus TV. Na nĩkĩo ndĩrakũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, njĩra ĩrĩa twaranagĩria nayo, kana ĩrĩa ũnyamũkagĩra, ũranyamũkagĩra Kũnyamũkanĩria nĩ kũnyamũkanĩria as in njĩra ĩrĩa ũngĩaranĩria nayo naniĩ no njĩra ĩrĩa ya mwena wa Facebook account itũ, our official page nĩ Theophilus TV stroke church. Ĩyo nĩyo account ĩrĩa tũkĩaranagĩria na nayo we mwĩroreri wakwa. Kiugo thiaga mwena ũrĩa wa Facebook, ũgatiga ndũmĩrĩri yaku hau nguhĩ, oroho ũkamũkĩria kiugo gĩkĩ ũgetĩkanĩria ũgakiuga amen kũrotwĩka guo, ũgakiuga hallelujah to the name of God. Na nĩ ngatho rĩndĩ arĩa othe makĩrĩ tuned mwena ũrĩa wa Facebook na arĩa maratwamũkĩra mwena wa YouTube, asanteni sana na nĩ ngatho. Pia ririkana kwamũkĩria kiugo kĩa Ngai mwena ũcio ũkiuge amen. Alright, nĩ ngatho ngakũgeithia oro rĩngĩ na ngakũnyita ũgeni mũno. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Rũcinĩ rwaku rũtariĩ atĩa? Kũrĩa ũrĩ gũtariĩ atĩa? Ngwĩhoka nĩ kwega na ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ nĩ honokete na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩwe wakinyanĩria mathaa maya. We Ngai nĩ amombĩte because time and seasons they all belong to God. Kĩguo rĩ, mathaa na mahinda ciothe nĩ ciake, no gũtũnengereria tũnengagĩrĩria. Ũyũ watũnengereria mathaa maya ihinda rĩrĩ rĩ, tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho, tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmwĩra we nĩ Ngai. Oroho ngakũririkania ũndũ ũngĩkorwo gũtirĩ kũragĩrĩra nĩ tondũ nĩ tũgeragĩra different seasons, different atmosphere thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, na nĩ ũndũ Ngai endaga gũtũririkania ũrĩa arĩtie thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake rĩrĩa twĩ ũritũ-inĩ ũcio, tũririkane Ngai nĩgetha tũmũ involve thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ nĩgetha tũtuĩke a kũhotana. Ũrokorwo wa gũthoma thĩinĩ wa ruo-inĩ ruo ũrĩ thĩinĩ wa mĩnyamarĩko-inĩ ĩyo ũrĩ, ũrotuĩka wa kũgĩa na ũguũrio wa Ngai thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Reke ruo rũu rũtigatuĩke rwa bure, reke maithori mau ona kana kĩrĩro kĩu ona kana kũhinyĩrĩrio kũu ti gwa bure, nĩ tondũ kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda kwĩguũria thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, na Ngai no gũgũthondeka aragũthondeka, tondũ thahabu ĩrĩa njega no nginya ĩkorwo ĩkĩgerio kĩ nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki nĩgetha ĩkiumĩre ĩgĩkaga atĩa, ĩkĩmeta metaga na ĩkiumĩre ĩkĩrĩ quality ĩrĩa njega. So hold on unto God. Korwo ũnyitĩrĩire mwena wa Ngai, ndũgakue ngoro na ndũgatigithĩrie gũkorwo ũrĩ mwena wa Ngai. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere na kũmweterera oroho na kũmwĩrĩgĩrĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mũnene wa anene, atĩ we wiki nowe wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, arĩ wika, aya angĩ othe no kũmũinamĩrĩra maramũinamĩrĩra makĩmũkumia na makĩmũgoca. Alright, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkanyitanĩra thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio, tũgacokeria Ngai ngatho, tũkamũthathaiya, tũkamũkumia, tũkamũkũngũiya, tũkamũmenyithia mabataro maitũ, nĩ tondũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo maũndũ mothe mahingaga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhotekeka. It's only through believing and trusting in the name of our God. Reke tũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtĩa mũno na nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene. We nĩwe ũtũraga rĩu ona tene na tene. We nĩwe Ngai na ũgũtũra ũrĩ Ngai, nĩ tondũ we wiki nĩwe wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ũrathamaka ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ ndakwenda, nĩ ndakũgoca Ngai, na nĩ ndagũkumia mũno na nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Atangĩrĩ we watahũkania hamwe na ithuĩ, atangĩrĩ we Ngai ũtũroraga, atangĩrĩ we Ngai ũtũmenyereire, tũngĩrĩ a kũhoteka, tũngĩrĩ a gũthira. No ĩndĩ Ngai, nĩ tondũ tũrĩ na mĩhũmũ ya kũruta rũcinĩ na ũmũthĩ Ngai, ũndũ ũrĩa tũngĩka wa goro na wa bata mũno Ngai no gũtũgĩria rĩtwa rĩaku, no gukorwo tukiambararia ritwa riaku, no gukorwo tukiuga we wiki niwe Ngai, nĩ tondũ indeed you are God. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũkĩrĩte we, gũtirĩ mũthamaki ũngĩ ũkĩrĩte we, gũtirĩ mũnene ũgũkĩrĩte we. Wiki niwe Ngai, mũthamaki wa thamaki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakira ki mbere ya thĩ, mbere ya mũtharaba Ngai, nĩkĩ tũkĩhoya kũrekerwo kwa mehia maitũ Ngai, tũkĩhoya gũthambio na thakame ya gatũrũme, nĩ tondũ nĩ ĩrĩ na hinya. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩrĩ na hinya na ũhoti wa gũtũtheria. O hĩndĩ ĩno tũngĩrĩra thakame ĩno na ĩtuĩke ya gũtũigua, o hĩndĩ ĩno tũngĩrĩrĩra thakame ĩno na ĩtuĩke ya gũtũtheria, nĩkĩo tũrarĩrĩra thakame ĩno Ngai mwene hinya wothe, ĩtuĩke ya gũtheria tũnua twitũ, moko maitũ, magũrũ maitũ, ona meciria maitũ Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũkorwo tũrĩ atheru, nĩ tondũ we Ngai ũrĩ mũtheru na wamũkagĩra igongona itheru. O ta ũrĩa ũrĩ mũtheru, noguo Ngai ũrabatara andũ aku makorwo marĩ atheru, arĩa marakũrĩrĩra, andũ aku arĩa maragũtungatĩra makorwo marĩ atheru. Nĩkĩo rũcinĩ Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatũrũme karĩ rĩrĩ nĩ twetherie na thakame ya gatũrũme, nĩ tondũ no tuge nĩ ithuĩ twĩigĩte na twĩkeherania na mawaganu na maũru mothe gatũrũme. No ĩndĩ meciria maitũ ona kana moko maitũ magũrũ maitũ no makorwo magerete kũrĩ kũndũ kũrutĩirwo magongona, ona no tũkorwo tũhutĩtie mbeca cia kuma magongona-inĩ ma the evil. But God, because you're faithful, thakame ya gatũrũme no ĩraruta wĩra nginya kwa ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo twarĩrĩra thakame ya Jesu Kristo ĩrotuĩka ya gũtũtheria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũrakũgoca na tũgagũtĩĩa nĩ tondũ thakame yaku rĩrĩa tũgitĩire, thakame yaku nĩ tũrigicĩirie na nĩ tumĩrĩte tũrĩ ahotani. Rĩrĩa rĩothe tuma toro Ngai, ona rĩrĩa gatũrũme tũrakomete, ona rĩrĩa tũrathiĩ na njĩra, thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩtũrigicĩirie, thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩkoretwo ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Gatũrũme thakame yaku nĩwe ĩkoretwo ĩtũgitĩrĩte, ĩgakorwo ĩtũtongoretie njĩra-inĩ citũ. Nĩ twagũtĩĩa Jesu mwega, nĩ twakwambararia na twagũkumia, o we watigirie ũthaka wa igũrũ na ũkĩambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na nĩgetha twĩgwatĩre kĩheo, kĩheo kĩa woheru wa mehia. Nĩ tondũ already nĩ tuoheirwo, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca, nĩ twatũrĩte ũkombo-inĩ, ũkombo-inĩ wa mehia, nĩ twatũrĩte ũkombo-inĩ wa waganu, ũkombo-inĩ wa maũndũ matarĩ ũguni. Gatũrũme Jesu Kristo ũgĩũka na nĩgetha ũtũkombore, na nĩgetha ũtũrute kuo ũkombo-inĩ ũcio, ũgĩtuohora ona ũgĩtwaũra mĩrigo yothe. Gatũrũme nĩgetha tũgũtungatĩre, we ũrĩ wa ma mũtuohori mehia, we ũrĩ wa ma mũtwaũri mĩrigo, we ũrĩ wa ma mũtuoheri mehia maitũ. Nĩwe twagoca nĩ tondũ nĩwe gatũrũme ka Ngai. We wokire rĩrĩa twerigĩtwo, rĩrĩa tũtemenyaga, ona rĩrĩa tũtoĩ atĩ ona gũthoma kiugo tũkagĩa na ũguũrio ũrĩa wa ma. Jesu Kristo ũgĩũka na nĩgetha twĩgĩre na ũguũrio. Thengiũ Roho Mũtheru mwarimũ witũ, nĩ tondũ nĩwe ũtũthomithagia kiugo gĩaku, tũkagĩa na ũguũrio wa kiugo gĩaku. Ngai, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ atarĩ we ũtatũ mũtheru tũtingĩgĩtũrania, tũngĩgĩtũraga ũkombo-inĩ, ona tũngĩtũraga tuohetwo nĩ icegera. No nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ tondũ tũrĩ ohore, and we have been set free. That's why this morning nĩ tũrĩ na ũhoti wa kũmenya God, you are all powerful. God, you are almighty. You are the creator of the heavens and the earth. You are our provider. Gũtirĩ ũngĩ ũtũheaga tiga we, gũtirĩ ũngĩ ũtũkinyagĩria wega wake tiga we, gũtirĩ ũngĩ ũtũroraga tiga we, gũtirĩ ũngĩ ũhandaga magũrũ maitũ na mawĩko maitũ oro tiga we Ngai. Nĩkĩo twakũgoca, twagũtĩĩa, nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe ũtũraga, nĩ tondũ nĩwe ndũire. You are the God of all generation. Nĩwe Ngai mũthamaki, nĩwe Ngai ũtũraga rĩu ona tene na tene, nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo, na nĩwe ũgũtũra rĩu ona tene na tene. Nĩwe twambararĩria moko maitũ tuga atĩ we nĩwe Ngai wa gũkumio, we nĩwe Ngai wa kũgocwo, we nĩwe Ngai wa kũinamĩrĩrwo, we nĩwe Ngai wa gũtĩo, nĩ tondũ nĩwe Ngai mũthamaki. Gũkorwo nĩ twakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwatha ciaku na ũtugi waku, ngagũtĩĩa na ngakũinamĩrĩra. Mũtwĩkĩri hinya, mũtwĩkĩri ũhoti, ona mũtwĩkĩri maũndũ mega na ma magegania. Thengiũ we Ngai ũtũririkanĩte, thengiũ we Ngai ũtũrathimĩte, thengiũ Ngai we ũririkanĩte mĩciĩ itũ, ũkaririkana biacara citũ, ũkaririkana andũ aitũ, ũkahonokia ciana ciaku. We ũrĩ wa ma Ngai, nĩwe wa gũtũgĩrio. Tũtingĩaga gũkũmenyithia mabataro maitũ, because we know you are God. You can do it, Abba Father. Ngai no wĩke, wĩtĩkio witũ ũrĩ kũrĩ we, gatũrũme ka ũthingu. Nĩkĩo twathaithanĩrĩra aya arwaru rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya worohorie ruo rwao, twahoya ũmahonie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aya mohetwo gatũrũme, twamahoera kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya ngoro ciao cinamĩte, aya marĩ na ruo na maithori, gatũrũme karĩ rĩrĩ, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtũgeragia kũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ nĩwe mwathani witũ. Twakũhoya twĩkĩre hinya, twakũhoya wĩkĩre ũyũ mũkwĩhokete hinya ona ũhoti wa gũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai, orona ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ we nĩwe ũthamakagĩra mwĩrĩ ũyũ, we nĩwe ũndaga mwĩrĩ ũyũ ũrĩ thĩinĩ witũ, we nĩwe ũtũthamakagĩra. Thamakĩra ruo, thamakĩra maithori, thamakĩra kĩeha, thamakĩra ngoro ĩno inamĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ũrotuĩka wa gũtũhotanĩra arĩa othe marĩ mbara-inĩ arĩa othe gatũrũme maragiginyana nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gatũrũme ũromahe hinya ũromahotithia gũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũtĩa we watũkinyanĩria ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno thĩinĩ wa mata-inĩ maya thĩinĩ wa gũkorwo gatũrũme tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai nĩwe wĩyambararĩirie kĩgongona gĩkĩ nĩ ndagũtĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩ ndakũgoca we wĩyambararĩirie kĩgongona no kĩrũgamia arĩa magakoragwo magĩtungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ thengiũ Ngai we ũnduĩte ũmwe wa gũkorwo ngĩtungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ngagũtĩa na ngakũgoca ona nĩ ũndũ wa ndungata ciothe iria ũrũgamĩtie cikorwo igĩgũtungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ũrĩ wa gũtĩo ũrĩ wa kũgocwo ngagũtĩa nĩ ũndũ wa bishop ũrĩa ũrũgamĩtie tungate kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thank you because of our reverend ũrĩa ũrũgamĩtie tungate kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twamahitha na thakame ya gatũrũme twaria rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru ũromagitĩra makiumagara na magĩcoka ũrona thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mao mothe maũgũkũria kĩgongona gĩkĩ gatũrũme ũromathamakĩra tha ciaku na ũtugi waku ũrokorwo igũrũ rĩao nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga o we wĩ meciria mao o we wĩ methugunda mao kinyanĩria marĩa mama kinyanĩria marĩa mega. May you do it because you are perfect God nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mekĩre ũhoti na hinya arĩa othe ahunjia othe mahunjagia thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church orona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV othe nĩ tũmakunĩka na thakame ya gatũrũme gũtirĩ mũguĩ wa mbara no ũrĩkũ ũgakorwo twerekeire gatũrũme nĩkĩo twerigicĩria na thakame ya gatũrũme nĩ tondũ nĩ thakame hinya na ũhoti nĩ thakame nĩ thakame ĩyo nĩwe tũhithaga na nĩwe tũgitagĩra gatũrũme nĩ twagũtĩa nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũtĩithĩtie ũgatwambararia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku ithuĩ tũkĩrĩa tiga tũkwĩnyihĩrie na nĩgetha wonekane na wĩiguĩke nĩ tondũ we ũrĩ Ngai o we ũtwĩtanagĩra gatũrũme tũkerorerwo na tũgathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ gatũrũme reke kiugo gĩaku Ngai kĩrothamakĩra o mũtũthikagĩrĩria o mũnyitanagĩra na ithuĩ oro mũthenya gatũrũme ka ũthingu arorathimwo arohorwo ona aratuĩka wa kũinamũrwo ũrĩa angĩkorwo ainamĩte ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũkumia o we Ngai mũtheru o we Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ na Ngai ũrĩ haha ũrothamaka thamakĩra kiugo gĩaku thamakĩra kĩgongona gĩkĩ thamakĩra gatũrũme ndikarie ciugo ciakwa no ĩndĩ gatũrũme thamaka na nĩgetha Ngai wĩkĩre ciugo ciaku thĩinĩ wakwa that I may just speak of you Jesus because you are great and because you are mighty nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe nĩ ndakũgoca na ndagũtĩa ndagũkumia na ndakwenda nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya orona ndacokie ngatho na ngũtũra ngũcokeirie ngatho. Amen and amen and amen. ũtariĩ. We Ngai gũthera wĩ mũtheru, we Ngai gũthinga wĩ mũthingu, we Ngai kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, ũtwĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Kũgitĩra Ngai nĩũgitagĩra, kũhonania Ngai nĩũhonanagia, kũhonokia Ngai nĩũhonokagia, ngũtuĩrĩtie ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai gũthera wĩ mũtheru, we Ngai gũthinga wĩ mũthingu, we Ngai kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Gũthamaka Ngai nĩũthamakaga, kũrarama Ngai nĩũraramaga, kũhoreria Ngai nĩũhoreragia, ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai gũthera wĩ mũtheru, we Ngai gũthinga wĩ mũthingu, we Ngai kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai gũthera wĩ mũtheru, we Ngai gũthinga wĩ mũthingu, we Ngai kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, Nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Nĩngeretie nĩngeretie nĩnemetwo Gũthathaiya, Twakwenyiheria mũno gatũrũme ka ũthingu. kumbũra, Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũthinĩkanĩtio no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. Kũhoya ũrekeri, Tũrĩ ehia na tũrĩ aganu tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire Yes, Lord. tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Na gũcokia ngatho. Thank you. Ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku Thank you, nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa 5 tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthire Bwana asifiwe sana na matikae gũkũina mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria Gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ rĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46 stage nĩ Sokoni building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. TV Mũrata wa Ngai. Alright, twagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ njĩtagwo Wangui wa Kahũaĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai na no tũthiĩte na mbere kũmũririkania nĩ mũthenya wa rũciũ tũgagĩkorwo tũgĩcemania kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri. Karibuni, karibuni sana. Alright, kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrutani witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaiya Ngai ũrĩa tũĩ. Rĩrĩa tũkuga God is perfect, rĩrĩa tũkuga God is so so perfect, gũkorwo kana kiugo perfect nĩ kuga it is the surety, it is okay, it is clear kana nĩ wega. It is beyond gũkorwo ũrĩ mwega, it's beyond gũkorwo ũrĩ good. Good, good, it's far beyond. Being perfect is far beyond being good. He na kĩritũhire gũkũ kĩritũha, no ĩndĩ tũrauga God, you're such a perfect God, you are good God. Nĩ tugaga Ngai nĩ mwega, no gĩthũngũ gĩgĩtaũra no kiuge God is far beyond gũkorwo arĩ mwega. Ngai nĩ makĩria wa mwega, nĩ tondũ wa ũrĩa aondaga mũtũrĩre wa mũndũ, kana wa ũrĩa aondaga, kana ũrĩa eraga mũndũ aikare, ũrĩa eraga mũndũ eke, nĩgetha maũndũ mega meke atĩa, matuĩke wa kũmakinyĩra. No ĩndĩ mũndũ ndiũĩ kana nĩ matũ twĩteaga, ndiũĩ kana nĩ ihinda rĩa gweterera tũtahotaga gweterera, no ĩndĩ gũtirĩ ũndũ tũtangĩra Ngai, na gũtirĩ ũndũ Ngai atatwĩrĩte tũngĩhingia ũguo gũthiaga kwagĩrĩte kwagĩrĩte, nĩ tondũ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, nĩwe watũmbire. Mĩhũmũ yake ĩrĩa ekĩrire thĩinĩ wa mũndũ nĩyo yake, no nĩ yake nĩyo ekĩrire thĩinĩ witũ. So we of God, tũrĩ a Ngai, Ngai nĩ atũĩ, tũrĩ ake. Na mũthenya ũmũthĩ tũkĩona atĩ rĩrĩa tũkuga our God is so so perfect, kana Ngai witũ nĩ mwega, nĩ mwega mũno, indeed nĩ mwega, na ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũrũgamaga ũgathathaiya Ngai, ũkauga Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, nĩ tondũ rĩrĩa wamwathĩkĩra maũndũ mega nĩ mahanĩkaga, maũndũ mega nĩ mekĩkaga, na akoragwo akĩguũria ũrĩa arĩ mwega thĩinĩ wa gũkorwo agĩtwĩra atĩa ũrĩa tũgũikara kana ũrĩa tũgwĩka. Na ikĩo mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, nĩrĩo Exodus 19. Nĩ the Israelite mauma maumagara makinya thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩetagwo Sinai, nĩho tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa Ngai amarĩirie, na ũrĩa Ngai amerire, na ũrĩa Ngai atwaranire nao, na tuone indeed he is such a good good God, kana nĩ Ngai mwega. Na tũkorwo tũkĩambĩrĩria harĩa 10, nĩ tondũ kĩambĩrĩria harĩa Thama nĩyo Exodus 19 rĩ, yambagĩrĩria gũtwĩra mweri-inĩ wetatũ kuma Isiraeli maume kũrĩa Misiri, mweri-inĩ wa ĩtatũ nĩguo makinyĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩetagwo Sinai, nĩho mambire hema, kana nĩho makorirwo makĩamba hema, na haha noho meharĩrĩirie nĩgetha magĩkorwo magĩcemania na Ngai nake, na nĩgetha na Ngai akorwo agĩka atĩa, akĩmanengereria the 10 commandment nĩgetha cikorwo cikĩmatongoria. Nĩ tondũ nyonaga as ithuĩ twaciarirwo thutha-inĩ, ithuĩ tũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ, tũthomaga ũhoro wekĩkĩire andũ matarĩ nginya na the know how, andũ mataiguĩte rĩngĩ ũhoro wa Ngai, andũ mataiguĩte rĩngĩ ũhoro ũyũ mwega wa Jesu Kristo, ũhoro ũyũ mwega wa ũrĩa Ngai atariĩ. No ĩndĩ God came to them in action, Ngai okire kũrĩ o na ciĩko mamũmenye, nĩ tondũ aya nĩo marĩ arĩa ake a mbere, aya nĩo marĩ arĩa aithe aitũ, aciari aitũ, the Israelite. It happened how they knew God, nĩgetha mauge Ngai nĩ mũnene, nĩgetha mũthenya ũrĩa tũronire marĩkia kũhotana, tũkũndũ tũgĩthoma bethe oro hau thutha hanini 18, nĩgetha moke mauge na mamenye, mamenye Jehova Ngai nĩwe nisi, nĩwe nĩwe mũtũhotanĩri, nĩwe bendera itũ rĩ. It was into action nĩguo maumĩrire, kana yarĩ gĩko-inĩ, makĩona Ngai, makĩhotanĩrwo nĩ Ngai, nĩguo mahoterire kũrũgama makĩona indeed we nĩwe Jehova nisi, nĩwe mũtũhotanĩri mbara citũ, ti hinya witũ, no ĩndĩ nĩ gwa gwathĩka wathĩkĩra Ngai kũrĩ ũrĩa arũaga na mbara icio, kũrĩ ũrĩa arũaga na battles icio, akadiri nacio, nĩ tondũ nĩwe kĩ, nĩwe Jehova nisi, nĩwe mũhotani wa mbara. So it happened to them in a very clear way, in a very kũrĩ mũthenya ĩkĩmahanĩkĩra. No ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thiĩ nĩkĩ kĩgiragia twage gũthathaiya Ngai? Nĩ ithuĩ nĩ gũthoma tũthomaga wĩtĩkio nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo naguo, because the word of God is true. This is the word of God and it was recorded as it was. O ũrĩa Ngai arĩrie ũrĩa kwahanĩkire, noguo yarekondirwo na noguo kwahanĩkire na gũgĩkĩhanĩka, nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene. Mũthenya ũmũthĩ ithuĩ tũĩ nĩ Jehova nisi, nĩ tondũ nĩ ekire atĩa, nĩ arũĩrĩire Aisiraeli akĩmũhe hotani. Kĩguo tũrĩ na gĩtũmi Tũnginya tũkorwo tũrĩ into battle. Tũnginya tũkorwo nĩ wagereire haro-inĩ rĩkũ nĩgetha umĩre ũmenye atĩ Jehova Ngai nĩwe mũtũhotanĩri mbara-inĩ citũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra wega na aciari aitũ andũ acio makĩrĩ kuo matukũ-inĩ mau nĩ magereire into that action na Ngai akĩonania nĩwe kĩ Jehova Nisi. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩingĩra atĩ kuona Ngai nĩ mwega rĩ, ũndũ ũyũ nĩ wahanĩkĩire kũrĩ ciana cia Isiraeli. Na indeed ona muthenya wa umuthi tugithoma kiugo giki no ithuĩ kĩrarĩria kana no ithuĩ kĩrathamakĩra thĩinĩ witũ na nĩgetha tũhote kwĩhanda wega tũthathaiye twĩ nama gũtarĩ na doubt thĩinĩ witũ na tũthathaiye na roho nĩ tondũ God is true. Ngai nĩ wama na kiugo gĩake nĩ kĩama. Nĩkĩo tũkorwo tũkĩona Ngai nĩ mwega nĩ tondũ kĩ nĩ kwahapeneire to the Israelites na ĩgĩtuĩka yarĩ yarĩ action kana yarĩ ciĩko. Ona mũthenya ũmũthĩ tũgĩthoma kiugo gĩkĩ nĩ ciĩko cia Ngai nĩgetha kũmenyekane atĩ we Ngai nĩ mwega. Reke tũkorwo tũkĩambĩrĩria harĩa 10 rĩ, nĩ tondũ ĩgũkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria na ĩgũkorwo ĩgĩgĩtwĩra wega ũrĩa Ngai maranagĩria na Musa, ũrĩa Ngai akĩathaga Musa kana akĩmwĩraga athiere aige ciana cia Isiraeli ũũ, amaige ũũ, ameke ũũ. Alright? Aha, reke tũkĩambĩrĩrie na tũgũkĩona atĩrĩrĩ kwambĩrĩria oro hau 10. Nĩwe ĩrakĩambĩrĩria na kuga, and the Lord said to Moses, go to the people. Gũgĩkinya ihinda Ngai nĩ arenda. It is Exodus 19 nĩyo thama 19 tũkwambĩrĩria 10. Nĩ gwakinyire handũ Ngai nĩ tondũ nĩ athurĩte rũũ nĩ rũrĩrĩ rwakwa, ici nĩ ciana ciakwa, no nginya maikare ũrĩa ngwenda nĩgetha mandeithie. No nĩgetha mandeithie I must present myself, no nginya niĩ ndĩkĩ ndĩrehe kũrĩo nĩgetha mamenye nĩ niĩ Ngai, niĩ nĩ niĩ wa gwathĩkĩrwo, atĩ niĩ nĩ niĩ ndaiguire kĩrĩro kĩao me Misiri ngĩmakũra kuo nĩgetha mathiĩ maume kombo-inĩ moke nĩgetha mathiĩ na mamũkĩre bũrũri ũrĩa ngamahe ona makĩria manene nĩgetha mamenye nĩ niĩ Ngai na nĩgetha mandungatĩre. Ti kuonania atĩ Ngai ndangĩama positionire, ndangĩamoire. Ngai arĩ na hinya nĩ angĩamoire na amacokie Canaan, nĩ angĩamarutire Egypt amarũgie Canaan, ona kana nĩ angĩamatwarire in a minute, but it took years, mĩaka mĩingĩ mangĩgakinya bũrũri-inĩ wa Canaan. Nĩ tondũ kĩ ti amaherithie, no ĩndĩ nĩgetha andũ aya mathome kahora kahora. Nĩkĩo na mũndũ rĩrĩa arathoma ũraingĩra primary twambagĩrĩria harĩa baby school, tũgathiĩ kindergarten, tũgathiĩ PP1, tũgathiĩ grade 1, oro ikinya gwa ikinya tũgathoma. No toguo Ngai endire andũ aya a Isiraeli mamũmenye akĩmatwara ikinya gwa ikinya nĩ nĩgetha mamũtambũre, nĩ nĩgetha mamũthathaiye matarĩ na doubt kana matarĩ na kĩ na kaũndũ o gothe ga kũrigĩrĩria atĩ Ngai nĩ wama. Nĩkĩo Ngai amakinyithirie ikinya gwa ikinya kũngĩgakinya atĩ ti kuga Ngai ndangĩamaheire maĩ, but he instructed Moses akorwo akĩringa ihiga na nĩgetha rĩrute maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maĩ marĩ marũrũ Ngai agĩthondeka maĩ, no Aisiraeli athondekaga nĩgetha magĩe na ũgurio wa kũmenya gũtirĩ Ngai ndanyihĩirwo nĩ ũndũ o wothe kana ũndũ ũrĩkũ. Na nĩkĩo no taguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Exodus 19:10 tũkĩambĩrĩria rĩ, Ngai agĩkorwo akĩarĩria Musa athiere ciana cia Isiraeli, athiĩ amere atĩa? Musa agĩkĩra agĩkĩra mwathani ũrĩa andũ macoketie. Alright. Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Musa akĩra mwathani ũrĩa andũ macoketie, nake mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ kũrĩ andũ ũmere metherie ũmũthĩ na rũciũ nĩ ũndũ wa gũthathaiya. Amen. Nao mũhaka mathambie nguo ciao. Aha, verse 11 ĩgatwĩra na makorwo meharĩrĩirie mũthenya wa ĩtatũ, mũthenya ũcio nĩ Ngai Agĩikũrũka kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, andũ othe makĩonaga. Musa agĩkorwo nĩ erirwo nĩ Ngai ũrĩa egũthiĩ kwĩra ciana cia Isiraeli ũrĩa mekwĩharĩrĩria na nĩgetha makorwo magĩthathaiya Ngai. Gũthathaiya Ngai gũkũ nĩ kũrĩkũ? Nĩ gũkũ gũcemania na Ngai, nĩ gũkũ gũkorwo ũrĩ na ngwatanĩro na Ngai, gũkorwo God is speaking to us, nĩ tũraigua mũgambo wa Ngai, nĩ tũrathikĩrĩria Ngai. Ũcio nĩguo ũthathaiya ũrĩa wa ma, gũkorwo nĩ ũrathĩka, gũkorwo you are obedient, nĩ tondũ Ngai nĩ endire mũno andũ aya meharĩrĩrie, andũ aya maikare meiguĩte. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũthathaiya, kana nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũtĩithia Ngai. Another version nĩwe kũnjĩraga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, thiĩ kũrĩ andũ ũmatherie ũmũthĩ na rũciũ, mere mathambie nguo ciao na makorwo meharĩrĩirie mũthenya wa gatatũ, tondũ mũthenya ũcio Jehova nĩ agaikũrũka igũrũ rĩa kĩrĩma gĩa Sinai andũ othe makĩonaga. Andũ othe makĩrwo meharĩrĩrie, maikare marĩ atheru, na akĩmera atĩ mathambie nguo ciao, nĩ tondũ one thing, Jehova Ngai nĩ athũire gĩko, Jehova Ngai nĩ athũire kĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtheru, nĩ tondũ we nĩ mũtheru. Nĩkĩo tũrarĩkĩreherwo ũhoro wa kwĩrwo so open, ĩgakorwo ĩ so open, mere atĩ, in another version yakorwo ĩgĩkiuga mere mathambie nguo ciao. Nguo nĩ irĩkũ, kana nĩkĩ gĩkĩ kĩrerwo nĩcio nguo iria magĩrĩire gũthambia? Nĩ kĩrĩa gĩothe kĩhumbĩrĩte mwĩrĩ waku, nĩ kĩrĩa gĩothe kĩrakorwo kĩrĩ thĩinĩ waku, nĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩkĩhũthĩra nĩgetha kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai, arĩ kanua gaku, arĩ moko maku kũmwambararĩria, arĩ magũrũ maku. Reke kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ waku gĩikare kĩmenyereirwo na gĩikare kĩrĩ gĩtheru, nĩ tondũ ti gĩaku, nĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo Ngai agĩrire ciana cia Isiraeli, na ithuĩ tũrakĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũthambie kĩu, nĩ tondũ nĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ mũtheru na nĩ arabatarania nakĩo gĩkorwo kĩrĩ gĩtheru, arĩ mwĩrĩ waku, arĩ moko maku, arĩ ciugo ciaku, nĩ irabatarania cikare ci theru, nĩgetha kĩ tũgĩe na ngwatanĩro ya kũmũthathaiya, tũgĩe na ihinda rĩa kũmũtũgĩria. Nĩ tondũ kĩ? God is coming. Ngai nĩ aroka, na nĩrĩa aroka tũragĩa ngwatanĩro nake, nĩ tondũ nĩ aratwarĩria, nĩwe tũraigua. Ndũngĩigua Ngai wĩ inegene-inĩ, no kinya ũkorwo wĩharĩrĩirie. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga wega atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkũhoya ona kana rĩrĩa ũgũthathaiya, rĩrĩa ũkũhoya rĩ, atĩ thiĩ nyũmba-inĩ yaku wĩhingĩre. Kũingĩra nyũmba-inĩ yaku doesn't mean also, it doesn't necessarily mean atĩ nĩ ũraingĩra your physical house ũkahinga, no ĩndĩ nĩ kũharĩrĩria ngoro yaku atĩ gũtirĩ na mecũrania mangĩ, gũtirĩ na inegene rĩngĩ, gũtirĩ na distraction o yothe. Nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ e nyũmba-inĩ yake rĩ, nĩ wĩyeheranagia na distraction ciothe cia barabara-inĩ, nĩ tondũ ndũngĩgĩikara barabara-inĩ nĩkuo ũrarugĩra, ndũngĩgĩikara barabara-inĩ nĩkuo ũrethambĩra, ndũngĩgĩikara na kũu mũtitũ-inĩ atĩ nĩkuo ũreka maũndũ maku ma thiri, gũtingĩhotekeka. Nĩkĩo maandĩko matwĩraga rĩrĩa ũkũhe atĩ ũingĩre nyũmba-inĩ yaku, ũhinge mũrango no ũturie ndũrũ. Wa kũhinga mũrango nĩ ũhoro wa gũkorwo ngoro yaku na meciria maku, have you, ume, you, have you, nĩ ũhingĩire maũndũ mangĩ na nja, rĩu ũra concentrate atĩ rĩu nĩ waingĩra kanyũmba-inĩ gaka, and the concentration that you have is only God. Have you shut other things, maũndũ mangĩ mothe? Na rĩu tondũ nĩ wehingĩra na nĩ weiga haha rĩ, nĩ weharĩrĩria, ũhoro wa wĩharĩrĩria rĩ, maũndũ mangĩ mothe marĩa mataragũkonia gũkonania na gũthathaiya Ngai rĩ, nĩ wa ma shun off kana nĩ wa meherania namo, nĩgetha concentrate on the goodness of God. Ũũ nĩguo Ngai ageragia kwĩra Aisiraeli thĩinĩ wa gũthambia nguo ciao, maikare meharĩrĩirie, maikare meiguĩte, maikare marĩ theru, na akĩmahe thikũ cigana? 3. 3, it's kind of Significant because on the third day agĩkĩmera mũthenya wa mbere, wa kerĩ na mũthenya wa gatatũ nĩguo agoka kĩ gũcemania naguo nao. Naguo mũthenya wa gatatũ nĩguo Jesu Kristo ariũkire na ũhoro mwega ũgĩkinyĩra kĩ andũ othe. Kiugo mũthenya wa gatatũ nao nĩguo marĩ mamũkĩre ũhoro ũrĩa mwega. Mũthenya wa gatatũ na ũhoro ũrĩa mwega nĩ gũcemania na Ngai wao. Amen. Gĩtuone verse 11 ĩgũkorwo ĩgĩgĩtwĩra atĩa. 12, 12 13 ĩgũkorwo ĩgĩtũmenyithia atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ: ĩkĩrai mĩhaka ĩthiũrũrũkĩrie kĩrĩma na ũmere ũũ, mwĩmenyererei mũtikanahaice kĩrĩma kana mũhĩtie, kana mũhutie magũrũ-inĩ makĩo. Ũrĩa wothe ũkahutia kĩrĩma, ti-itherũ nĩakoragwo. Verse 12: nawe nĩ ũgekĩra mũhaka magakorwo mathĩkĩire ũrĩa Ngai witũ agakorwo athĩte Musa amere. Nawe nĩ ũgekĩra, nĩ ũgekĩrĩra andũ mũhaka. Amen. Ũthiũrũrũkĩrie kĩrĩma gĩothe ũkĩmere atĩrĩrĩ, wĩmenyererei mũtikambate kĩrĩma-inĩ ona kana mũhutie mũhaka-inĩ ũcio. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkahutia kĩrĩma-inĩ ndarĩ hingo atakoragwo. Magĩkorwo merĩtwo ũrĩa mageka, na Musa ona nĩwe wekĩraga instruction ici. Ona Musa nĩwe wĩkaga maũndũ maya nĩ ũndũ wa kũgitĩra andũ nĩgetha makorwo mathĩkĩire mũgambo wa Ngai. Verse 13 ĩgũkorwo ĩgĩtwĩra atĩa? Ti itherũ nĩaka, verse 13 nĩho tũrĩ. Gũtikanagĩe na mũndũ ũkamũhutia na moko, ũkahũrwo, akahũrwo na mahiga kana arathwo na mĩguĩ. Ũguo nĩguo mũgeka mũndũ ona nyamũ. Mũtikanareke mũndũ ũcio atũre muoyo ona nyamũ ĩyo. Rĩrĩa karumbeta gakahuhwo nĩguo andũ makambata kĩrĩma igũrũ. Magĩkorwo nĩ kũrĩ na kwĩ harĩrĩria, magĩkorwo nĩ harĩ na instruction iria merĩtwo mũthenya wa gatatũ. Mũthenya wa mbere nĩ kwĩiguithania na Ngai, mũthenya wa kerĩ naguo, mũthenya wa gatatũ nĩ gũcemania na Ngai. Mũthenya wa gatatũ nĩrĩo ihinda rĩa kũrikĩra, nĩrĩo ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa kũriku kũigua kĩrĩa Ngai amaharĩrĩirie, kũigua kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie, kũigua mũgambo wa Ngai na nĩguo kũigua Ngai. Makĩrwo matikagerererie oro nyamũ kana ona mũndũ ndakagerererie kũhutia kĩ kĩrĩma ona kana ona kana nyamũ ona kĩndũ o gĩothe gĩtigakorwo gĩkuhĩrĩirie kĩrĩma kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ, he is perfect in all his doing. Ngai amaheaga instruction iria magĩrĩire kũrũmĩrĩra, na marũmĩrĩra nĩ magatũra muoyo na nĩ makona Ngai, nĩ magathathaiya Ngai maigua mũgambo wa Ngai. Nĩ maga no ĩndĩ waga gwathĩkĩra Ngai, waga gũikara ũrĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kĩrauga, na githĩ toguo tũrakĩrwo, wakinya mbere ya mĩaka yaku, wambia wĩrirĩria gũkinya kũrĩa mĩaka yaku ĩtakũhotithĩtie ona kana kũrĩa level ciaku citakũhotithĩtie, ĩterera ihinda rĩa Ngai, nĩ tondũ ona waga kwĩterera ihinda rĩa Ngai gũkinya that level you want, ndũgakinya, nĩ tondũ ndwarega gwathĩka no gũgĩthira ũgathira, no gũkua ũgakua, ndũgakinyanĩra, ndũkona Ngai waga kũmwathĩkĩra. Na noguo nĩ ithuĩ tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ arĩa othe maregire kũigua mũgambo ũcio, arĩa othe maregire gwathĩkĩra ũrĩa Ngai erĩte Musa mere, arĩa othe maregire, no anga kũrĩ hĩndĩ magĩcemanirie na Ngai? Githĩ matiakĩhũrirwo na mahiga manyuguto? Githĩ gũtigĩkoragwo acio the, the knowers, arĩa moĩ mũno kana arĩa mamenyete mũno magĩthiaga kana makĩrũgaga mbere ya ndarama? Nĩ harĩ bata kwĩnyihia na gũkorwo ũgĩeterera ihinda rĩa Ngai because God is perfect. Waga kũmwĩnyihĩria na kũmwathĩkĩra na gweterera, in that time of being patient, in that time of waiting, waga gũkorwo wĩ mũndũ mwetereri atĩ ũhũthĩre njĩra ĩngĩ kana wĩcirie no wĩke ũũ kana wĩke ũũ. Wĩcirie atĩ no wage gwĩtĩrĩra, wĩcirie atĩ no wĩtware, wĩcirie atĩ no ũhũthĩre mbeca ciaku cigũkinyanĩrie kũrĩa Ngai arakũgeria step by step. Gũtirĩ hĩndĩ ũgakinyanĩra. You enjoy the fruit of your labor. Gũtirĩ hĩndĩ ũgakinyanĩra tondũ nĩkĩ? Nĩ ũgathira. Gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Ngai witũ arotũiguĩra tha, tũkorwo tũrĩ andũ etereri, tũkorwo tũrĩ andũ a kũigua, kũigua aciari aitũ, kũigua arĩa marĩ makinyĩte mbere, kũigua arĩa marĩ hau igũrũ, tũigue tũthikĩrĩrie na tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩratwĩra. Nĩ harĩ bata kwĩnyihia wathĩke na nĩgetha kĩ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Nĩ tondũ ciana cia Isiraeli mathĩkire nĩ makinyanĩire na makĩgĩa na ihinda rĩa gũcemania na Ngai, nĩrĩo ihinda rĩa gũthathaiya. Amen. Tũrĩ thĩinĩ wa verse 15 ningĩ akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩharĩrĩirie ũndũ mũthenya wa gatatũ nĩ amen. Na akĩmera ũhoro ũrĩ ũndũ open mũno thĩinĩ wa verse 15 thutha wa Musa gũikũrũka oimĩte, sorry, twakĩrũga verse 14. Thutha wa Musa gũikũrũka oimĩte kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ kũrĩ andũ akĩmatheria, nao magĩthambia nguo ciao. Ningĩ akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩharĩrĩriei, thĩinĩ wa verse 15, ningĩ akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩharĩrĩriei nĩ ũndũ wa mũthenya wa gatatũ, mũtigakome na andũ a nja rũciũ. Alright, gukira tukirugame hau hanini thĩinĩ wa verse 15 tũmĩkombaina verse 14. Nake Musa akiuma kĩrĩma-inĩ akĩra andũ metherie na mathambie nguo ciao. Amen. Nake Musa akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩthagathagei nĩ ũndũ wa mũthenya wa gatatũ na mũtigakomanie na atumia. Another version nĩwe gũtwĩraga thĩinĩ wa verse 15 nĩyo ngũgĩthomaga, yakorwo agĩkĩmera atĩrĩrĩ, mwĩthagathagei nĩgetha mũgakorwo mwĩharĩrĩirie mũthenya wa ĩtatũ, mũtigathengerere mũndũ wa nja. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ĩtatũ wakinya, tũmĩkombane verse 16, wakinya gwakĩa gũkĩgĩa ngwa nyingĩ. Haha nĩho ũhoro wa gũcemania na Ngai ũragĩkinyĩrĩra. Makĩrwo, Musa akĩra andũ othe, akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩthagathegei nĩ ũndũ wa mũthenya wa gatatũ na mũtigakomanie na mũtigakome na atumia, nĩ tondũ mũthenya wa Ngai nĩ ũrakinyanĩra, kana ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrakinyanĩra. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo marĩ ma gĩkeno, na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ a take shortcut nĩ ũhoro ũyũ wa verse 15, nĩ tondũ nĩ ũhoro wa gĩkeno, kana nĩ ũhoro ũngĩciria, ũkoragwo maybe ũgĩciria nĩ ũhoro mwega kana ũhoro ũiguaga wega. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ ma take shortcut in life, kana gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ mateng'ere mbere ya mĩaka yao kana mbere ya kĩ ya ihinda rĩao, atĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria nĩ ũgũkinyanĩra ũigue wega. Na nĩguo tũragĩkanio thĩinĩ wa verse 15, as much it is open, ũhoro wa andũ anja matigakorwo makomanĩtie, gũtigae na andũ they were sleeping together, kana andũ gũkorwo nĩ makomanagia, makorwo methagathagĩte. Still it has a deeper meaning because God is faithful. Ĩrakorwo ĩgĩtũmenyithia maũndũ marĩa tuonaga tũngĩka tũigue wega, maũndũ marĩa tuonaga tũngĩka na ihenya na tũigue wega, maũndũ marĩa matũmaga to take shortcut, maũndũ marĩa matũmaga tũteng'ere before our time, maũndũ mau nĩmo tũrakĩathĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Orokorwo tweterera oro hanini ihinda rĩa Ngai, nĩ tondũ this verse has come before, nĩgetha after this verse niho tũrathiĩ gũcemania Ngai nĩ gũtũkinyanĩria aratũkinyanĩria. Hĩndĩ ĩno ũrona kawetereire mũno, rĩu haha ũraigua rĩu kokũmbũka, ũrona ũretio kĩndũ kĩnini nĩgetha ũndũ mũno ũkinyanĩre. Kana hĩndĩ ĩno ũtũire wetereire, ũtũre wetereire, maybe ũkaigua mwendwa waku we nĩ athire na nja, nawe ũgakĩũria atĩrĩ, na ningũkĩaga gũthiĩ na nja nĩkĩ? O hĩndĩ ĩno Ngai aroka gũcemania nawe. Haha niho tũrerwo tweterere tu o hanini ihinda rĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ okaga na agĩũka nĩ tũkũmũigua, nĩ tondũ nĩ ekũhingũra matũ maitũ, maitho maitũ, na nĩgetha tũcemanie nake, na nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nake. Ĩno nĩyo ya gũgĩgũthathaiya. Nayo verse 16, twakĩingĩra thĩinĩ wa verse 16, tweterera Ngai Na twahorera thĩinĩ wake, mũirĩtu watũra mwena wa Ngai, mũtumia waikara mwena wa Ngai, wahoya, because it's you, it's about you, it's not about the other partner. It is about you being faithful, it's about me being faithful, it's about me being patient, it's about you waiting upon the Lord. It's not about any other thing. Nĩyo ĩrarĩrĩria thĩinĩ wa verse 16, verse 15, getha tugire verse 16, nĩ tondũ Ngai aragĩũka. Ndũkonio ũndũ ũcio waku ka wĩ mũnene mũno. Ngai aragĩũka gũkũrehera gĩkeno kĩrĩa gĩa tene na tene. Ngai aragĩũka gũkũgiria maithori, gũtirĩ hĩndĩ ũkarĩra rĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo na maithori ma ruo rĩngĩ. Ngai agĩũka thĩinĩ wa verse 16 agĩkinyanĩra na uga aka na njĩra ĩrĩkũ? Na rĩrĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ gũgĩkĩa. The Bible says gũgĩkĩa. Na rĩrĩa Jesu Kristo ariũkire rĩ, nĩ kũrĩ na mũtumia ũmwe nĩwe warokete tene kaburi-inĩ rũcinĩ tene, agĩkora ihiga rĩkĩrĩ rĩkĩ rĩrĩeherie. Naguo noguo ũyũ mũthenya wa gatatũ Ngai nĩ gũgĩũka agĩũka. Noka rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ gũkĩgĩa ngwa ona heni na itu itumanu rĩgĩikara igũrũ rĩa kĩrĩma, gũkĩgwa mũgambo mũnene wa coro, andũ othe arĩa marĩ kambĩ makĩinaina. Rĩrĩa Jehova Ngai oka, nĩ kũgĩaga na another atmosphere, nĩ kũgĩaga na ũgarũrũku, nĩ tondũ ũrĩa kũrarĩ tiguo rĩu gũgũkorwo. Rĩu Jehova Ngai nĩ oka. Verse 16, na rĩrĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ rwakinya, gũkĩgĩa ngwa na heni, narĩo itu itumanu rĩkĩonekana thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ igũrũ gĩa kĩ gĩa Sinai. Maũndũ magĩcenjia, nĩ tondũ rĩrĩa Jehova Ngai oka, rĩrĩa Jehova Ngai akinyanĩria, rĩrĩa Jehova Ngai mwacemania, rĩrĩa Jehova Ngai agũkinyanĩria ũndũ ũcio, maũndũ nĩ macenjagia, nĩ kũgĩaga na ũndũ ũngĩ, nĩ gũkoragwo na ũndũ ũngĩ. Na nĩguo ũyũ kwagĩire atĩ itu rĩgĩkorwo rĩkĩ rĩ igũrũ. Aha, hĩndĩ ĩyo Musa agĩtongoria andũ kuma kambĩ magacemanie na Ngai, nao makĩrũgama magũrũ-inĩ ma kĩrĩma, kĩrĩma gĩa Sinai kĩahumbĩrĩtwo nĩ ndogo, tondũ Jehova aikũrũkire igũrũ wakĩo arĩ mwaki-inĩ, nayo ndogo ĩgĩtoga ĩgĩtogoroka kuma igũrũ rĩa kĩrĩma ta ndogo ĩkuma riko-inĩ inene, nakĩo kĩrĩma gĩgĩthingithia na hinya. Naguo mũgambo wa coro ũgĩkĩrĩrĩria kũneneha, nake Musa akĩaria naguo mũgambo wa Ngai akĩmũcokeria. Jehova agĩkĩrũgama igũrũ rĩa kĩrĩma gĩa Sinai na agĩta Musa ahaice kũu kĩrĩma igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩhaica, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ikũrũka na ũkanie andũ matigakuhĩrĩrie kwambata gũkũ kuona Jehova, nĩguo aingĩ ao matigakue. Amen. Jehova Ngai agĩkorwo nĩ arũmbũĩtie andũ mũno, o akĩra Musa matikagerereria gũkorwo makĩamba, makorwo mena patient, makorwo metereire, because God is perfect. Agĩkorwo mathĩte, na nĩ tũkuona Ngai ndamerire meharĩrĩrie oro ũguo tũhũ, Ngai ndamerire mathambie nguo ciao oro ũguo tũhũ, Ngai ndamerire makirĩrĩrie oro ũguo tũhũ thikũ ithatũ gũikara gũkĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa gũcemania na Ngai. Maikarire meharĩrĩirie, makĩeherania maũndũ marĩa mendete mũno, nĩgetha mateithie Ngai na nĩgetha magoce Ngai, because God is perfect. Nawe ndacereirwo o ũrĩa merĩte mũthenya wa gatatũ, Jehova Ngai nĩokire na agĩcemania nao. Jehova Ngai mũthenya wa Ngai nĩ wakinyire na agĩũka agĩcemania nao. Nĩ tondũ ũgĩthiĩ na mbere gũthoma ũkĩingĩra thĩ verse 20, 20 niho Ngai aharĩrĩirie the 10 commandment akĩmanengereria ona kana akĩmane akĩmera who he is, agĩkorwo akĩtambũra we no magĩkorwo makĩmũmenya na magĩkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ ũyũ ti Ngai wa maheni. Orona ithuĩ noguo tũkũgĩa na ũguũrio ũyũ nĩ tondũ mũthenya wa gatatũ na nĩ tondũ Ngai nĩokire o rĩrĩa augĩte kwĩharĩrĩria kwao gũtiarĩ gwa burĩ, gweterera kwao gũtiarĩ gwa burĩ, Ngai nĩokire. Na gĩka atĩa? Nake makĩmuona magĩcemania nake, na nĩ tondũ nĩ mamuonire Ngai akĩra Musa thiĩ wĩre andũ akwa matikae gwĩka atĩa, gũkorwo makĩambata kĩrĩ kana gũkorwo makĩingĩra makĩambatĩrĩra thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ, makorwo marĩ na wĩtĩrĩ nĩ tondũ they saw God and they desired gũkorwo makĩambata kĩrĩma-inĩ. No ĩndĩ Jehova Ngai akĩmera akĩra Musa thiĩ ũmere matigithĩrie oro hau nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ Ngai na niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai, niĩ ndĩ wa ma na ndiaragia maheni. I am so perfect, I am ndĩrĩ Ngai mwega. Na ngwĩciria nĩ magĩire na ũguũrio ũcio makĩmenya God is perfect, God is truth, Ngai ti wa maheni, Ngai nĩ wa ma na egũtũũra arĩ Ngai rĩu orona tene na tene. Cikĩhandĩte thaa 5 reke tũkorwo tũkĩhoya. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa, nĩ twagũkumia, nĩ twakũgoca nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ngai ũrĩ wa ma, twaragia ciugo cia maheni, kiugo gĩaku nĩ kĩa ma. Your word is true because you are true. God, you are true. You are not a man that you should lie. Ngai ndũhenanagia. Ngai kiugo gĩaku nĩ kĩa ma. Ngai ũrĩa warĩtie nĩ kũhingaga nĩ tondũ mũthenya wa gatatũ Jesu Kristo nĩguo ariũkire na nĩ warĩirie ciana cia Isiraeli rĩrĩa makinyire thĩinĩ wa thĩinĩ wa in the wilderness, at the desert, in Sinai, hakuhĩ na kĩrĩma gĩa Sinai, ũgĩkĩmera meharĩrĩrie nĩ tondũ mũthenya wa gatatũ Jehova Ngai nĩ ũkeguũria na nĩguo nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Mũthenya wa gatatũ Ngai ndwacereirwo because the Bible says atĩ gũgĩkia gatũrũme nĩ wacemanirie na andũ aku nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. We wiki nĩwe wa gũthathaiyo, we wiki nĩwe wa kũgocwo, we wiki nĩwe wa gũtĩo, we wiki nĩwe wa gũkumio nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Mũthenya wa mbere wa kerĩ Ngai andũ aya magĩkorwo meharĩrĩirie, Ngai ũkĩmatha atĩ makorwo makĩharĩrĩria makĩyeherania na maũndũ marĩa mendete mũno, maũndũ marĩa mekaga makaigua wega, no ĩndĩ nĩ mĩĩrĩ yao tu mareguna nayo, ĩndĩ tu nĩ mĩĩrĩ yao tu ĩraigua wega, ĩndĩ matiragũtĩithia. Gatũrũme karĩ riri ũkĩmera meheranie na maũndũ macio, na arĩa meheranirie namo gatũrũme nĩ makuonire, gatũrũme nĩ makũiguire nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Ngai tweheranie na maũndũ marĩa maingĩ twĩkaga ma kwĩiguithia wega kana maũndũ marĩa tũtwĩkaga na nĩgetha tũtũigue wega. Gatũrũme tũmenyithie thogoro wa gũgweterera nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, nĩ tondũ twacemania nawe Ngai we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na tũgũtũra tũiguĩte wega, tũgũtũra tũkenete nĩ tondũ maũndũ marĩa mũndũ endagĩra nĩ makũigua wega kwa ndagĩka nini, kwa mũthenya mũna ona kana kwa ihinda rĩna. No ĩndĩ Jehova Ngai ũrĩa ũcemanagia nawe, ũrĩa Jehova Ngai ũgĩaga na ngwatanĩro nake, ũmũtũragĩria gĩkeno gĩa tene na tene, ũmũtũragĩria thayũ wa tene na tene, ũmũtũragĩria mĩtheko ya tene na tene nĩ tondũ nĩwe Ngai. You are so perfect. We worship you God. Nĩ twagũtĩĩa na twagũthathaiya na twakũgocithia na twagũtĩithia nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩ kĩama. Ngai nĩ twagũtĩĩa. Reke maũndũ marĩa twĩkaga nĩgetha tũtũigue wega kwa ihinda inini, Ngai tũmenyithie atĩ we nĩwe wĩna gĩkeno gitũ for the kĩa long term, gĩkeno gitũ gĩa tene na tene, ũhoro ũrĩa mwega witũ Ngai ũrĩa ũkũrĩ we. We desire to depend on you because you are dependable, because you are God. Nĩ twagũthathaiya na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ ũregocithia, ũrothamaka thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Thamakĩra maũndũ marĩa matũheaga gĩkeno kĩa ihinda inini na nĩgetha Ngai kiugo gĩaku gĩtũthamakĩre na nĩgetha tũtũre tũkenete tũgĩgũthathaiya tũrĩ na gĩkeno nĩ tondũ we ũrĩ wa ma na nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩgocagwo rĩu orona tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndagũcokeria Ngai ngatho. Amen. And amen. Kĩandĩte thaa 5 na ndagĩka oro 5 tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya roho tũmũthathaiye na njĩra ya mahoya. Njĩtagwo Wangui wa Kahwaĩ, tabarĩra nĩ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũthathaiya, Twakwenyiheria mũno gatũrũme ka ũthingu. Kumbũra, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũthinĩkanĩtio no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. Kũhoya ũrekeri, Tũrĩ ehia na tũrĩ aganu, tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire. Yes, Lord. Tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Yeah. Na gũcokia ngatho. Thank you. Ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku. Thank you, Nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya, na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa 5 tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana na matikae gũkũina mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. Gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ rĩ, gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni building ya Tumaini Plaza, 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaia nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesũ ahetwo muoyo watho ũcio matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana Zebedi arugirwo na nyungu atwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ ũngĩtũngĩkiuga ũrotiga gũkwambararia Ngai, ũrotiga gũkwĩra wĩ Ngai mũnene, ũrotiga gũkwĩra wĩ Ngai mũtugi, ũrotiga gũkwĩra wĩ Ngai mwĩhokeku, ũrotiga gũkwĩra wĩ Ngai ona ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai. Mũthamaki gũtirĩ ũngĩ wa gũtũgĩrio, gũtirĩ ũngĩ wa kũnenehio, ũrotiga wĩ Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ ũtũraga rĩu ũrona tene na tene. Thĩinĩ waku gũtirĩ gĩkuũ, thĩinĩ waku Ngai nĩ gũtũra tene na tene. Ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũgoci, we wiki ũrĩ Ngai. Aya angĩ othe maraina marakũinamĩrĩra makiugaga gũthera gũthera nĩwe wiki Ngai. Gũtirĩ wa kũigananio nawe, gũtirĩ wa kũhananio nawe, gũtirĩ Ngai ũrĩ to the level that you are, because you are holy and you are beyond any human understanding, because you are God and because you are mighty, because you are everlasting. Na nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, nĩkĩo athuri arĩa 24 athuri mahumbĩtwo thũmbĩ cia thahabu mĩtwe, ĩndĩ maracigũithia thĩ magaciga thĩ magakũinamĩrĩra nĩ tondũ nĩwe Ngai. Gatũrũme nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene, ũkĩrĩte athuri arĩa tuonaga marĩ anene, ũkĩrĩte the elders in our villages, oh God, ũkĩrĩte athamaki arĩa mathamakagĩra mabũrũri marĩa manene, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki. Ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri aya mahumbĩtwo ngũbia cia thahabu, ĩndĩ macigũithagia magaciga thĩ magakũinamĩrĩra nĩ tondũ nĩwe Ngai. Manyitĩte inanda cia mararuta bandi thaka oroho makauga gũthera gũthera nĩwe. The Bible says makaina na rwĩmbo rwerũ oro mũthenya makoinamagĩrĩra, oro mũthenya magũtũgagĩria na rwĩmbo rwerũ, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Twerirĩria gũkũinĩra rwĩmbo rwerũ, twerirĩria kũgĩa na ũguũrio mwerũ Ngai, na nĩgetha tũgũthathaiye nama, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. O ta ũrĩa wũinagĩrwo nĩ aserafi na akerubi. Isaiah 6 tells us well, Abba Father, atĩ makoragwo marĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, mahumbĩrĩte mĩĩrĩ yao, mothiũ mao gatũrũme, because they are not worthy before thee, because only God you who is worthy, King of all glory. Nĩ tondũ we wiki Ngai nĩwe wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩwe gatũrũme ka Ngai. Araika aya gatũrũme ka Ngai matirĩ makĩiganania, ĩndĩ makwĩnyihagĩria, magakũinamĩrĩra, magagũtũgĩria, makahumbĩra mothiũ mao, makahumbĩra mĩĩrĩ yao, makahumbĩra magũrũ mao, na nĩgetha magũtĩe, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Wa gũtĩo nĩwe wiki, wa gũkumio nĩwe wiki, wa gwathĩkĩrwo nĩwe wiki, nĩ tondũ nĩwe Ngai. We ũrĩ mũthamaki na makĩria ũrĩ Ngai mũnene, gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe, nĩ tondũ ũgũtũra rĩu ona tene na tene. Nĩwe Ngai weguũria kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, watũririkania wega Ngai mũtũra muoyo. We nĩwe watuĩkire wa kuohora ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa kũrĩa matũrĩte, cioho-inĩ cia ruo, cioho-inĩ cia mĩnoga, cioho-inĩ cia gũtũra ũkombo-inĩ. Gatũrũme atĩ nĩwe wamakũrire, gũtirĩ mũthamaki ũngĩ amakũrire, gũtirĩ ũgĩ kana mũndũ ũngĩ amarutire kuo, orotiga we gatũrũme ka Ngai, orotiga we Ngai mũtũra muoyo, ũrĩ wa gũkumio, ũrĩ wa kũgocwo, ũrĩ wa kũinamĩrĩrwo, nĩ tondũ Ngai ugĩte nĩ wathĩkagĩrwo. Gũtirĩ mũthamaki ũngĩ amarutire kuo, ona gũtirĩ rũhiũ rwa njora rũngĩ amarutire kuo, orotiga kwa hinya na ũhoti waku Ngai, nĩ tondũ Firaũni ona ageria kũmakinyĩra at the Red Sea, Na nĩgetha macokithie na thutha gatũrũme karĩ riri hinya na ũhoti waku Ngai nĩ weyonanirie atĩ gũtirĩ ũndũ warĩtie Ngai, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩũgirĩrĩria ona angĩkorwo rĩ na ita rĩtariĩ atĩa kana indo citariĩ atĩa, gatirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria ũhoro waku kana mũgambo waku gũkinyanĩra, nĩ tondũ we ũriki nĩwe Ngai, nĩwe wa kũinamĩrĩrwo gatũrũme, niwe wa gũtĩo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe waririe Musa ũkĩmerere ciana cia Isiraeli makinya that the desert of Sinai, Abba Father, ũgĩkĩmwĩra Ngai mũthenya wa gatatũ nĩ ũroka gũcemania nao, and because you're not a man that you lie, Ngai we ũrĩ wa ma atĩ the third day, mũthenya wa gatatũ, Ngai nĩ wakinyanire, Ngai nĩ wakinyanĩire, Ngai nĩ weguũririe, Ngai nĩ wokire gũcemania na andũ aku, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, ũrĩ wa kũgocwo, ũrĩ wa gũtũgĩrio, ũrĩ wa kũnenehio, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩ atĩa tũngiuga ndũrĩ watwathĩrĩria mũtũrĩre witũ ũrĩa twagĩrĩire gũikara, o ta ũrĩa wathĩrĩirie ciana cia Isiraeli nĩgetha magĩe na ngwatanĩro ya ma, na nĩgetha magũthathaiye, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, na nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũtheru. Ũgĩkĩmera maikare na ũtheru, ũgĩkĩmera mathambie nguo ciao, mawĩko mao gatũrũme karĩ tha. Ngai ũkĩmera oro meheranie na ciĩko iria mekaga makaigua wega thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao oro na thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Gatũrũme ũrĩ wa gũtĩo, nĩ tondũ we wiki nĩwe mwega, na nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Wĩtwaragia gũkaga gũtuĩka, nĩ gũtuĩkaga, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, we ũrĩ wa gũtũgĩrio Ngai, ũrĩ wa gũkumio, nĩ tondũ nĩwe mũthamaki, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũnene, na nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Gũtirĩ ciugo wanaria cianaga kũhinga. Ngai ũgĩkĩũmba thĩ nĩ gwa mĩhũmũ na kwa ũhoti waku, nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩwe wakiugire nĩ tũthondeke mũndũ, na mũgĩgĩthondeka mũndũ, na agĩgĩtuĩka mũndũ, agĩgĩtuĩka human being, nĩ tondũ Ngai nĩ waririe, mũgambo waku nĩ wathĩkagĩrwo nĩ kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire gũtuĩka, nĩ tondũ nĩwe ũikĩambĩrĩria nginya wa kĩrĩa gĩtarĩ kĩanakorwo ho, nginya mũndũ ũrĩa ũtarĩ wanakorwo ho, gatũrũme nĩ ũikĩambĩrĩria orona kĩrĩkĩro, nĩ tondũ nĩwe Ngai, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki. Kĩambĩrĩria kĩa ihiga rĩrĩa inene, gatũrũme ũrĩa rĩatũrangagwo, we nĩ ũĩ na nĩ ũmenyaga, nĩ tondũ nĩwe Ngai. O we uragia mbura itata rĩa mbere orona nginya itata rĩa mũthia, gatũrũme ũkoragwo ũmenyete, nĩ tondũ nĩwe Ngai, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki, we wiki nĩwe wa kũinamĩrĩrwo, we wiki nĩwe wa gũtũgĩrio, we wiki nĩwe wa kũgocwo, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Rĩrĩa wacemanirie na ciana ciaku cia Isiraeli at Mount Sinai, gatũrũme kĩrĩma tuonaga kĩrĩ kĩnene, kĩrĩma tuonaga kagĩtangĩenyenyeka, kĩrĩma tuonaga kagĩtangĩigua, no ĩndĩ nĩ wathĩkagĩrwo nginya nĩ irĩma gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ ũhoti. Na rĩrĩa gatũrũme karĩ riri wakinyire igũrũ wa kĩrĩma, gĩgĩtuĩka gĩa kũinaina, gĩgĩtuĩka gĩa kũinairia hathĩ yothe gatũrũme, nĩ tondũ nĩwe Ngai wĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Maũndũ nĩ macenjagia, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩenyenyia, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩcenjia, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgarũra, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩ ndagũthathaiya gatũrũme, nĩ ndagũkumia, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama. Maya nĩ maũndũ marĩa Ngai mahanĩkĩire ndungata na ciana ciaku cia Isiraeli, nĩ tondũ nĩwe wamathurĩte na magĩtuĩka makũhanĩka. Gatũrũme no kwaria warĩtie, mwarĩtie na Iburahĩmu, no ĩndĩ nĩguokire kũhinga thutha-inĩ mũtheri Ngai thĩinĩ wa njiarwa-inĩ cia Iburahĩmu, cia Isaka gatũrũme, nĩ tondũ rũrĩrĩ rwaku Isiraeli nĩ wamambararirie gũkĩra ndũrĩrĩ ingĩ ciothe, gũkĩra mabũrũri mangĩ mothe. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwaku Ngai wĩthurĩire, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũrĩ na hinya na ũhoti wa gũkinyanĩria. Gatũrũme nĩ tuonete, nĩ tũiguĩte, ona nĩ tũmenyete Ngai nĩ wakinyanĩirie ciugo iria warĩire Na waririe hamwe na Ibrahimu nĩ tondũ we ũrĩ Ngai wa ma, na nĩ tondũ we wiki ũrĩ mũthamaki. Tũngĩkĩinamĩrĩra ũngĩ, tũngĩgĩtĩa ũngĩ, orotiga we Ngai wa ma, orotiga we ũtũũraga rĩu ona tene na tene. We wiki nĩwe wa gũtĩo, we wiki nĩwe wa kũgocwo, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũgũtũũra rĩu ona tene na tene. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Musa agĩgĩkũria, agĩkũkũria, ngũthi kũmera we nĩwe wakĩndũma, na we Ngai ũgĩkĩmwĩra thiĩ ũmere nĩ niĩ Ngai, niĩ nĩ niĩ ndũire. Musa nĩ angĩakũririe nĩwe ũ, nĩ tondũ gatũrũme ndakĩrĩ na ũmenyo wa ũrĩa Ngai ũngĩgĩka. That why God, you did it upon him, Abba Father. Nĩkĩo Ngai wamũhũthĩrire na ũgĩtuĩka wa kũringa ciama mbere ya maitho make ona mbere yake, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũgĩkĩmũtũria Ngai, ũgĩkĩmũhitha gatũrũme karĩ rĩrĩ, na nĩgetha ũmũhũthĩre, na nĩgetha wĩgocithie, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũragũtĩa Ngai, nĩ tondũ nĩwegocithirie na Musa, na nĩ tondũ gatũrũme karĩ rĩrĩ nĩwekire ciama, nĩwaringire ciama mbere ya ciana cia Isiraeli, gatũrũme gũgĩkĩhinga, nĩ tondũ nĩwe Ngai. We ũrĩ wa ma gatũrũme, owe wĩirwo nĩ hinya na ũhoti, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtĩa Ngai mũtũra muoyo, owe ũgitagĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku, owe ũgitagĩra arĩa magwathĩkĩra, owe ũgitagĩra kĩrĩa kĩaigua mũgambo waku, nĩ tondũ kĩrĩa gĩkũiguĩte nĩ gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩgwathĩkĩire gatũrũme karĩ riri nĩ gĩaku, kĩrĩa kĩheanĩtie na maũndũ mothe matarakũgocithia Ngai, maũndũ mothe ma ũru gatũrũme, nĩ kĩrĩa gĩagwathĩkĩra nĩgetha gĩgũteithie Ngai, na nĩgetha kĩigue mũgambo waku gatũrũme, kĩrĩa gĩothe na mũndũ wothe ũrĩa wetĩkĩra gatũrũme gwathĩkĩra na kutii neno lako Mungu, nĩ ũmũhithaga, nĩ ũkoragwo gatũrũme ũmũkamwĩkĩra maũndũ mega gatũrũme, thakame yaku ĩgatũra ĩmũrigicĩirie, wega waku na ũtugi waku ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩake, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na ndũgũkagwo, nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki. Kiugo gĩaku nĩ kĩama, nĩ twatĩa kiugo gĩaku Ngai, nĩ twenyihĩria kiugo gĩaku Ngai, nĩ twainamĩrĩra kiugo gĩaku Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ kiugo ta gĩkĩ. Gĩkĩ gĩaku gĩticenjagia, gĩkĩ gĩaku nĩ kĩama, gĩtinyihanyihagĩrwo nĩ ũhoti, gĩtinyihanyihagĩrwo na nĩ hinya, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩ hinya, nĩ kiugo gĩtũtoranagĩria, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩa gũtorania. Nĩ twenyihĩria kiugo gĩkĩ Ngai, nĩ ndatĩa kiugo gĩkĩ nama, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩama, na nĩ tondũ nĩ kiugo kĩhotaga. Gũtirĩ ũndũ gatũrũme, andũ angĩ maragia ciugo ciao cigariganĩra na cika expire, no kiugo gĩaku Ngai mũtũra muoyo, kiugo gĩaku nĩ kĩama na gĩgũtũra rĩu ona tene na tene. Kiugo gĩkĩ gĩaku Jehova Ngai nokĩo gĩkĩ kĩngĩtũthamakĩra, nokĩo gĩkĩ kĩngĩtũmenyithia we Ngai, nĩ tondũ nĩwe Ngai wĩguũrĩtie thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ twagũtĩa gatũrũme, o we ũtũnengereirie maandĩko maya, na nĩgetha tũkũmenye Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũgũthathaiye nama gũtarĩ na doubt thĩinĩ witũ, tũkiuga nĩwe Jehova Nisi. Indeed you are Jehova Nisi. Tũkiuga you are a good God. Jehova wĩ Ngai ũrĩ mwega, nĩ tondũ gatũrũme ndũceragĩrwo. Mũthenya wa gatatũ Ngai ũkĩguũria, ũkiumĩra, ũgĩcemania na ndungata ciaku, because you are perfect, nĩ tondũ we ũrĩ wama na nĩ tondũ nĩwe Ngai. Gatũrũme we waiguĩte kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli, ũkĩaria na Musa ũkĩmwĩra nĩ ũkũmũtũma gatũrũme. Ngai nĩ wahingirie, nĩ tondũ nĩ ũhingagia ciĩranĩro, na nĩ tondũ we ũrĩ wama. Ngai nĩ ndagũtĩa, we ũrĩ wama na ũgũtũra ũrĩ wama, gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe, mũthamaki tawe gũtirĩ, mũnene tawe gũtirĩ. Nĩwe wiki wa kũinamĩrĩrwo Ngai, nĩwe wiki wa kũgocwo. Ũrotũra ũtĩagwo Ngai mũtũra muoyo, ũrotũra ũnenehetio nĩ generation ciothe, ũrotũra ũtũgĩrĩtio nĩ andũ othe, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai mũtũra muoyo, nĩ thengiũ Ngai we wiki nĩwe Ngai ũtatũ mũtheru, Ngai ithe, Ngai Roho mũtheru, ũgũtũra rĩu ũrona tene na tene. Nĩkĩo ndagũthathaiya, ndagũkumia na ndakũgoca, ngũtũra kũgocete rĩu ũrona tene na tene. gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩa tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge. ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo. Alright, thĩ ngatho mwĩroreri wakwa wa Theophilus TV mũrata wa Ngai tũnyitanagĩra thĩinĩ wa televisheni ya Theophilus TV mwena wa Panga aha search ikwĩre ũkĩrĩ mwena wa Nairobi Kiambu na matũra marĩa makĩrigicĩirie Kajiado. Alright, ndĩkĩrĩ kũrĩa nĩ Mayakos nĩkuo Machakos no twamũkĩre thĩinĩ wa screen-inĩ yaku mwena wa Panga. Alright, arĩa makĩrĩ na nja wa kũraya na matũra ma Nairobi Kiambu Kajiado na Machakos na Murang'a. Alright, no makorwo magĩtwamũkĩra thĩinĩ wa kũrĩa nenda-inĩ nĩkuo mwena wa Facebook na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa inyuothe mũnyitanagĩra na ithuĩ mwena ũrĩa wa Facebook o nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa screen-inĩ citũ ũkarathimwo na nyĩmbo cia gũthathaiya thĩinĩ wa screen-inĩ yaku na mwena wa Facebook nawe ũkarathimwo na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai cia Bishop John Gĩthire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Those are the songs we own copyright to nĩkĩo wamũkagĩra oro icio tu mwena wa Facebook ũrĩa ũkoragwo mwena wa screen-inĩ ũgagĩkorwo nĩ ũrakĩamũkĩra makĩria tukamũtĩa na tugacokeria Ngai ngatho mũno. Ngakiona mathaa mathiĩte imaji mathaa merĩ nĩ mathira oro ũguo no ngwĩhoka nĩ wahũthĩra mahinda maku tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo nĩ warĩ na chance ĩyo ũrege kũmĩ-utilize wega ũgacoka kwĩrira. Nĩ harĩ na bata tũ haha tu tũgĩthathaiya nginya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũyũ ũrathoma nĩ ihinda rĩa gũthoma arĩa marathiĩ thukuru ndĩ ta mũciari ngĩmũtara. Alright, aha arĩa marathiĩ thukuru mũthiĩ mũthome high school arĩa marathiĩ campus arĩa marathiĩ college arĩa marathiĩ technical schools mũndũ athiĩ athome nĩ ihinda rĩa gũthoma ndũkahenio atĩ sijui mawĩra tũthiaga na gũkũ tũgathiĩ na gũkũ tũkendio ũgakorwo wĩ mũndũ mũtongu wĩ student o ũndũ na ihinda rĩaguo. Imagine you have a lot of ũrĩ na mahinda maingĩ mũno maingĩ wenye wanasoma mambe mathome magaoka turute wĩra baadaye. Alright, nĩ ngatho ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩho tũkiuma nĩ wakĩhũthĩra mathaa maku merĩ wega gũthathaiya Ngai. Nĩ ndaigua ndahũthĩra ndaigua ka ngwenda mo but nĩ ũndũ wa mũtaratara na wathĩki wa management ningĩ ũndũ na ihinda rĩaguo rĩ no tondũ ningĩ na nĩ njũĩ atĩ Ngai onake akoragwo atũhete in the 24-hour system thĩinĩ wa mathaa maya 24 kũrĩ na mathaa make Ngai nĩ kũrĩ na mathaa marĩa tũhete ma mawĩra maitũ to utilize to the best nĩ kũrĩ na mahinda marĩa Ngai o harĩa hothe ũrekora in those 24 hours teithia Ngai ona arĩ gũkoma ko hoya na ũkome na thayũ tondũ na toro mwega umaga o kũrĩ Ngai. Alright, thĩtiguo ningĩ even in the Garden of Eden the Bible says kũrĩ riũa rĩngĩthũa nĩguo Jehova Ngai okaga makagĩa ngwatanĩro na Adam and Eve. Kĩguo o ũndũ ndũkanoneka ũtare kũrĩa kwagĩrĩire hũthĩra mahinda o wega and create your time well mahinda ma gũcokeria Ngai ngatho mahinda ma gũthathaiya mahinda ma gũkumia Ngai just manage your time na Ngai nĩ egũkorwo atĩtwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mathaa maku wega. Kwa ihinda rĩrĩ ndingĩkiumagara itagũtambũrĩte we wanyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya mũthia wa kiumia kana mũthia wa tabarĩra ĩno wiki ĩno. Ngakiona Nancy Nyambura Oh haleluya, Jehova we mwega na muthingu, niwe mwihoko wakwa munene wa ita. Amen. Asante sana Nyambura ũgakĩnjĩra ũkĩrĩ mwena ũrĩa wa tuned from UAE, ha, United Arab Emirates. All right, God bless you my sister. Amen. Nĩ ngatho oro nawe, Ngai arogwĩka wega. Ya Nancy Nyambura, Mary Wangari, asante sana for tuning in. Ngai wa moyo akũrathime mũno. Ngakiona Irene Nyaga ũgakĩnjĩra praise God, ũgakĩnjĩra we tuned mũno. Asante sana my sister and ũrorathimwo. Monica, Monica Monique, asante sana, ũgakĩnjĩra Scotland well tuned. Thank you so much my sister for tuning in. Sam Kush, nĩ ngatho nayo, ũgakĩnjĩra uko in sana. Mary Size, asante sana, nĩ ngatho, ũgakĩnjĩra nĩũranyitĩra hamwe nani. John Ngugi, ndũnagĩtigwo na thutha mwena Sanfil Gachie, indeed he is a perfect God. Asante sana Sanfil Gachie, ũgatwĩra the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Na tũraugire gwĩtigĩra Ngai ti gũikaraga ati unatetemeka, sijui unafanya nini, nĩ gũkorwo wonete ũnene wa Ngai. Gwĩtigĩra Ngai niĩ njũĩ nĩ kũmwĩnyihĩria. Gwĩtigĩra Ngai nĩkuo kwĩnyihĩria Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa we akĩrĩ mũnene, arũgamaga kĩrĩma-inĩ gĩgathingitha, arũgamaga thĩna-inĩ waku ũgathingitha. Kaba kwĩnyihĩria Ngai. Alright, nĩ ngatho Sanford Gaci nĩ ũndũ wa ũguũrio ũcio mwega na wa na watũririkania oro rĩngĩ. Nĩ ngatho Jora Dota, asante sana, ũgagĩtĩkanĩria na kiugo gakiuga amen. John Ngugi akauga God always fulfills his promise. Amen. He is not a man that he should lie. What the Bible says nĩ kũhingaga. Ĩtĩkia kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Niĩ njĩtĩkagia it is mine. No nĩ ũgetĩkia kiugo gĩkĩ, it is mine, ũgetĩkia nĩ gĩaku gĩgagũthamakĩra. Margaret Iganjo, nawe ndũgĩtigĩtwo na thutha, ũkauga praise God Wangui and Theophilus online brethren. Ũgakĩgeithio nĩ Margaret Gangi, ona ngakiamũkĩria ngakiuga amen. Alright, asante sana, hallelujah to God. Irene Nyambura from Moro, ndũgĩtigĩtwo na thutha, ũgakiuga hallelujah to God. Amen. Asante sana, amen, amen. Margaret Romo mũtambo-inĩ, Sanfield John Goge, asanteni sana. Arathimwo nĩ Ngai. Thaa 6 ĩtigĩtie oro ndagĩka 10. Mũthenya wa rũciũ tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ndĩ na ndikũ cia gũthathaiya Ngai. Ũũ nĩho twakinyĩrĩra, twekĩra kĩ, twekĩra gaturumo thĩinĩ wa week ĩno, nĩ tondũ kĩ, mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Friday. Ithuothe amemerekia Theophilus TV, ahunjia Theophilus Church, ona shirika Theophilus Church, andũ othe arĩa othe mangĩkorwo marĩ ageni, nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno, nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na mahoya, nĩ tondũ oro gatano ka mbere ka oro mweri nĩ tũnyitanagĩra thĩinĩ wa our monthly prayers thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46, nĩ tondũ Theophilus TV, it is born from Theophilus Church. Na kĩũguo rĩ, nĩ tũrĩ na kĩgongona kĩmwe kĩrĩ mwena ũrĩa wa Kawangware 46, oro harĩa sokoni thĩinĩ nĩ thoko-inĩ ya Kawangware. Nĩ tũkoragwo tho thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza, fourth floor, nĩkuo tũgĩkoragwo. Na mũthenya wa rũciũ nĩkuo tũgakorwo tũgĩgĩcemania, na tũcemanagia o kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, nĩguo ũkĩambagia gwĩkinya, ũgagĩkinya tene nĩgetha ndũganakĩage ha gũikara. Na mahoya maya makoragwo magĩtongorio nĩ mũthĩnjĩri mũnene wa kanitha wa Theophilus Church, na nowe director wa Theophilus TV, nĩwe Bishop John Githire, makĩrĩ hamwe na Reverend Rachel wa Kuria. Tũmũnyi on behalf nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Nĩ tũgakorwo kuo ahunjia Theophilus Church othe nĩ magakorwo kuo. Pastor Caro from Theophilus Church Mutaria nĩ agagĩkorwo kuo. Pastor Maina from Theophilus Church mwena wa Thika harĩa Gatitũ handũ hendagio mbũri nĩ agakorwo kuo. Pastor Mukuha kuma kũrĩa Theophilus Church Kagwe nĩ agakorwo Kawangware 46. Ona Pastor Rufia kuma kũrĩa Flyover nĩ agagĩkorwo kuo. Pastor Cecilia from here, Thika Road, Thika Road, Kenyatta Road, Theophilus Church nĩ agakorwo kuo. Pastor Rusito wa kũu Theophilus Church mwena wa Kawangware no agagĩkorwo kuo. Alright, Pastor Monica from Githurai 44 no agagĩkorwo kuo. Pastor wa Gĩtukũ kuma kũrĩa Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ agagĩkorwo kuo. Alright, na arĩa othe manyitagĩrĩra Theophilus Church nĩ magagĩkorwo kuo, marĩ assistant pastors, ona kana marĩ kĩ pastor gakĩririkanio kũrĩa. Alright, MC Mjango nake ndagagĩkorwo atigĩtwo na thutha, nĩ agagĩkorwo ho wakĩmuona kamera kũrĩa araroria, okorwo nĩ ũkenda kuonwo TV-inĩ, because tũkoragwo tũkĩmemerekia Mahoya maya live makoragwo me live thĩinĩ wa screen-inĩ itũ, ũgakĩmwĩra hi nĩgetha ũkĩonekane screen-inĩ arĩa ũkona mjango. Alright, anyway, Pastor Dan from Nakuru. Alright, Pastor Dan, gũngĩriganĩra atĩa, nĩ agakorwo kuo na Pastor Mwangi kuma kũrĩa Pastor Nakuru kũrĩ kanitha tũrambĩrĩria nĩ Nanyuki ama nĩ Nyahururu. Alright, nĩ ngũkorwo nyitĩte wega Pastor Mwangi. Kwĩna Pastor Mwangi pia, nĩ tũgakorwo tũnyitanĩire nao thĩinĩ mũthenya wa rũciũ, na wĩ karibu mũno arĩa othe magakorwo marĩ mwena matarĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, matakakorwo matakahota gũkinya itũũra-inĩ rĩu rĩa Kawangware 46, kana mariganĩrwo Kawangware 46 nĩ wapi, akina Sanfield, akina Nyambura, aha, kũrĩ guothe mũgakorwo mũrĩ, mũgatwamũkĩra online tondũ nĩ tũgakorwo twĩ live thĩinĩ wa akaunti-inĩ citũ ciothe cia akaunti ya Theophilus TV, akaunti ya Reverend Rachel Wakuri, akaunti ya Bishop John Githire. Nĩ tũgakorwo twĩ live na ngwĩhoka nĩ mũkanyitanĩra na ithuĩ ona mũrĩ kũraya na Kenya. Alright, nĩ ngatho. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ, na rĩu hau nĩho nguona tũgwĩkĩrĩra gaturumo ga tabarĩra ĩno ya ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai nginya tũgakĩonana mũthenya wa Jumatatũ. Ngai arotũiga, Ngai aronginyanĩria, oro nawe Ngai arokũhitha, Ngai arogũkinyanĩria na atũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kũrĩ na kiugo ndakorwo ngĩthoma na nĩkĩo ngwenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nakĩo. Haya, kagĩkĩũrire mĩaraho nĩ ya nĩ mĩaraho, nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩkuo cikĩhandĩte thaa 6, thaa 6 ĩgĩtigĩtie oro ndagĩka 6. Amen. Nĩ ndagĩtuĩka wa gũgĩkĩona. Kiugo gĩkuga atĩrĩrĩ, if the righteous receive their due on earth, how much more the ungodly and the sinners? Ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ amũkagĩra igai rĩake oro gũkũ thĩ rĩ, nake mũndũ ũrĩa mwaganu nake rĩ, githĩ to nake twaga gũkĩamũkĩra oro gũkũ thĩ? If the righteous, andũ arĩa thingu nĩ mamũkagĩra what is theirs, kĩrĩa kĩrĩ kĩao oro gũkũ thĩ, how much more the ungodly and the sinners? What about arĩa kĩ ungodly, arĩa matatĩte Ngai kana arĩa ehia, githĩ no to magũkĩamũkĩra oro gũkũ thĩ? Nĩ harĩ na bata wende Ngai, ĩtĩkia Jesu Kristo, thakame ya Jesu Kristo ĩkũhonokie, nĩgetha ona arĩa thingu makĩamũkĩra igai rĩao oro gũkũ thĩ, oro nawe ndũgatuĩke wa kwamũkĩra igai rĩa gĩkuũ kana igai rĩa ũru o wothe. Ngai witũ arotũiguĩra tha. It's a proverb by Solomon. It was Proverb 11. Nĩyo ndamũtiga nayo. Proverb nĩyo thimo, nĩyo thimo 11:31, kana the last verse nĩyo yauga, if the righteous receive their due on earth, how much more the ungodly and the sinners? Think about that. Twĩtĩkanĩrie nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩroikaria ngoro citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrata ũtakahota kũhingũrwo.